Thangi muno twacokeraria ngetwo mogwa muno kuo ringi tabane kwe gotharuka mushimero wa TV na twina mureithia wigatu wa haguku etagwo Zakari Munyamba umire kure mwana wa Ngoigo kure mwana wa Kiambu na nawe coordinator wa Kiambu County Poultry Farmers Cooperative Society arimi magicokanire muno wega muno kure mwana wa Kiambu makuru magiteithia murimi tigirire nguku ni ciakorwo ikirithio na njira njega na ciakorwo igitigira murimi kanyamu na njira to nguku idio marathondeka ginya cia ng'ombe tinya gukorwo gitwe Bwana Zakari. Yes. Tutanakirie ngoda gutwiria atiriri matuge mamanyu thirikari ina arutu ingi muno kana mayuthi maingi muno kwa NYS makoragwo magifatara matuge o wiki Niguo. Ni muratha avenue ta ici cia gukorwo mugitwara matuge Bona mwangi thengi muno toro wakiuria kio nekia muno hindira twambiririe horo we wa guka hamwe mundu athumbukaga ika wageragia gothi ukarugama kwa NYS gate ni wiika ugakiurio ngerehe matume maigana ringi wewe ugwiciri twina matuge maigi muno ukamera no one turia igana rimwe ukero matige kuhewero tondu icio nwa tumatume tunini muno no tha historia nawe arimi aria twinao aria be registered ni arimi 700 ndo twari na ya mari 200 ni 700 na nitura produce kindu ture 4,500 muthenya umwe uguo tha ici ateti itu na atongore itu na aria tukoretwo tugicemania nao tukoretwo tukiaria riu uhoro wa raini iyo ogo ne NYS no twatho twara matumbi maingi na he kandu ingira kugweta kaigie Kiambu tondu ni kwa ngirigaca kuma gavana guka kwi mundu ria wiciragia niwe munini muno thiini wa Kiambu twagire kunyitana nigetha tu build Kiambu tu hamwe na hena slogan njiguaga ekirwo buy Kenya build Kenya ithu na ithu ta Kiambu ni twagire kuiguithania we build Kiambu we buy Kiambu products we build Kiambu ugo ni kuga atia ogo ni masukuru maria mothe me boarding thiini wa Kiambu ni maingi muno thukuru ni nyingi muno tugie mwana murutwo mwa secondary agire matumbi meri na by the way matumbi bona mwangi cholesterol ya moyo thi muno uguo mundu ndakaiga ati ungire matumbi matatu wiki hena thina o tungifundithia mundu wothe ari age matumbi meri thiini wa Kiambu wathi mukawa ugethi matumbi meri wana wathi thukuru ugakorwo matumbi macio mari ma within Kiambu County ora no ukawega muno uguo NYS na borithi na department icio cia thirikari thiini wa Kiambu magire encourage kana maringiririo muno na metikire ati maguraga indo matumbi ma Kiambu na product cia Kiambu tuna kienyeji tuna nyama cia broiler na ni njaga muno na tuna matumbi uguo ri kiuria kiu kiega ni tondu na ithu ni twagire tarimi na ateti aitu na atongore aitu metikire ati no twote kuri indo cia Kiambu na tu support Kiambu ona ateti tuge taru ajeshi ni jigwa ni maria indo cia mikebe na nyama ici mutikorwo taru arimi broiler anyure future ni roneka handu muri koragwo mugikira indo ici mikebe mukamenderia horo cio twina guo na ni wega njokie kiuria kiu na njira njararie nigetha arimi mamenye bata wa kiama gia Kiambu Poultry Farmers Cooperative Society one ni ati ni turenda gukorwo twi thirikari na ni tumandikire marwa na tucokeirio anja twenda gukorwo twina mugunda munene muno uria ugukorwo wina factory ya guthia irio toguo twambia tondu twa thai turahuthira private premises cia andu tukamathi tutire na go down no ni turathondeka irio citanyihire gunia 200 o muthenya uguo no igwe ni tukubatara go down ni tukubatara thito ni tukubatara handu ngithio kore veterinary ni tukubatara handu murimi angioerwo nguku cithinjwo ciathinjwo ciripako togura gweta jesi mendaga irio ci packed ni ndora guthie na guku ithakaine na kuria kungi uguo nguku cingipakwo na ndio kana we nguku ni sausage njega muno ni kuri chicken sausage njega muno esama muno na riu ri maundu macio mothe ni muturatanya riu tugwika uguo tha historia Kiambu Poultry Farmers Cooperative Society irenda ikorwo ina maundu macio mothe me handu hamwe uguo wona waingira kundu kuria factory ini no tware matumbi kana thathaitire gukwera matumbi tware kundu ku no ikwere broiler cia no ikwere kienyeji thinje isi pakine prepare na isi fange tondu tari kwa muhiano ri bona mwangi watho kwa we no hiki kana othoni ungigura nguku ngima kwi mundu ukuringana na ngingo na mariganithire na mundu rari agithuri ha mundu ucio ne kona kai uramuthakira ona hatino ndiwe ona hatirathi wega negetha tuhote kwiendia twagirire nguku igathinjwo ya twarwo haria ni thathaiti twagirire gukorwo twina factory ya guthia irio na isi pakine prepare na isi fange tondu tari kwa muhiano ri bona mwangi watho kwa we no hiki kana othoni ungigura nguku ngima kwi mundu ukuringana na ngingo na mariganithire na mundu rari agithuri ha mundu ucio ne kona kai uramuthakira ona hatirathi wega negetha tuhote kwiendia twagirire nguku igathinjwo ya twarwo haria ni thathaiti
ogo ni uthoni waku tugakuhe maguru matheri ogo ndenda maguru tugakuhe ciero theri mundu ucio arionaga mundu wothe araria kiria araria number 1 ukaigua andu acio maigana ni mari othe okorwo ni mikawa ni kuri mathiaga akaigua ekwenda wings gathagutu uguo maundu macio magapakwo wega iyo ni twitaga value addition na Kiambu Poultry Farmers hau niho turorete uguo kiundu kiria twina kiona ni kinene muno ona giahituka niguo andu mekombie kuona benefit ya kiama giki tondu ni tukoretwo tugika uguo na njira nguhi ni ati tungihota kwambiriria kuma gwi producer wa itumbi turigiririe kinya haria itumbi riu riritwarwo na nja wa bururi ni ho wega muno he kandu kangi na ni ndiramenya ndeto ni tukubatara kumeria muno bona Mwangi no iguite horo wa reri ritwa SGR ndiwe kana ni SGR yabataga na container cigana muthenya umwe SGR yabataga imwe no yabate na container ta 200 ikirehe indo kuma na nja wa bururi no gicoka ri no yende ujire tiri icokaga raki njigua andu matatu muga kindu giacoka bullet gari yacoka tari kindu uguo ri muga gari yacoka bullet no urihagira ndeto yo no urihagira ni twari ndeto yo na mundu yonge haha ati radio no ri na indo twire hana indo tutire kiru tucokagia na radio na ruri goko ta icire githiti bagu isbete gucoka na riu githikerie bona Mwangi haria ngukwiraga andu ani turabatara kunyitana na njira muno ateti taru bwana Waititu na niwe gavana witu wa Kiambu agirire gutigirira ni ateta mena MP mothe ni matiga thaici ni matiga horo atanga na horo wa kiereweke mambe mari ho wa gutongia andu a Kiambu nigetha mundu wothe korwo ena ciringi rahutia gavana agire guko agitetera muno radio ya SGR iko ikiingira Kiambu kana ikuingira thika kana ikuingira Ruiru kana ikuingira handu o hamwe kana ndirari kana guthugutira maka bata ni korwo yukite ikiitirira Kiambu nigetha matumbe maitu tukira kumatwara Mombatha thogora ni kunyiha SGR ikambia gucoka na kindu container hizi ziambia gucoka na kindu so kero turicikirira matumbe no turicikirira nyama na no turicikira maundu macio mangi uguo ri na njira nguhiri ohoro wigi container ici cicokaga MTR ni hathara kwi murimi ni hathara gwi thirikari singiambia gucoka cina indo uguo ni domestic gross domestic ni yabatara na gross domestic ni kuatiriri mundu wothe ni arahutia ciringi yo mundu wothe tondu reri kuria reri ni kuria indo icio cirabokerwo ri kwina na kitu mekwandika kundu kuria nguku cirathinjwo ri kwina andu aingi muno tukwandika uguo no wone uhoro wa uteti ukirutania muno no uhoro wa urimi na leadership no ru andu aya mambia ugithina guku ukireba no tutumita huna nweka muno kweta uhoro wa uteti no tongoria ri kwina tongoria akuria kwanyu ma muteithiririe tutigirire atiriri tutigatira juga ni uru muno gutira tukirira tugikaira mutongoria wa bururi tondu ari tongoria bururi mugima muna tongoria kwa mwena MP mwena governor mwena senator mwena women rep na MCAs ni mara muteithia kia matigirira ati kindu kirateithia murimi na ni maingirira hau ni mamuteithia niguo mukorwo ati ni mwagacira hamwe ni mamukiria ni mamuteithia ni mateithia kumukiria niguo riu ri uhoro wa uteti rimwe ni urehaga thina hanini na no wega kuga uteti ni mwega bona Mwangi na rimwe ni muru uteti mwega ni uria riri muteti atigagirira andu ake ni mokira kana hinda mokiri rucini tene guthi kumuthura ri okorwo mundu ari na nguku ngiri imwe ri mundu ucio aguka kuma kirikia miaka 5 ri mundu ucio ni ongerire cigakinya nguku ngiri 1,500 no hatigathi opposite gutigatuike ati riu nini muthenya uria ndokirie guthura wa Njagu uria ndathurire kuria gwitu Thika ati ngiambiriria na nguku ngiri 2 no akiuma kuma ndina nguku ngiri 1 kana ndire tondu ni ngwire ngoro tukembia na kukwanyu ri Wanjagu muteithietie atia riu bona Wanjagu ri ni umwe wa andu aria ni MP thiini wa bururi uyu mena Wanjiku wa Kithe matuteithietie na njira muno tondu ni mamurikirio horo wa nguku hinde tutari na kwa kwendi na kiri Wanjagu twamwita na tarimia nguku no kari na ni okire na ihenya muno ri ni okire mena Wanjiku makinyitana na makira na tondu thiini wa Kiambu yothe ri nio matongoretie na nguku ma MP macio mari ri uguo Wanjagu muthenya uria twatuire ku launch horo wa guthia irio ni mokire mena Wanjiku wa Kithe na mageka wega muno Wanjagu muthenya ucio ri oka athikiria mateta ma andu tukiona murimi wa nguku cia kienyeji ni akwenda gusupportwo muno uguo muthenya ucio Wanjagu ni atunengerire nyamu itagwo incubator incubator ni nyamu ire machine ya eturikagia tucui agituhe for free thaici ni ithu twinayo ona ni ithu tucereirwo ni kwaga kwambia gwika atia guturikia matumbi uguo andu aria othe me thiini wa kiama giki
ithuĩ no matumbĩ tũrĩgũraga tutirĩrĩhagia cost twagũra matumbĩ mega ma kwa kari kana gwa karo toka tukamatũrĩkia ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa ũngĩ wanja gwekire tondũ nĩ wokire MP kũrĩa gwitũ nĩ atũhire nyamũ ĩtagwo mixer nĩ macini ĩmwe ya indo iria citũmaga irio citukanio wega na nĩ atwete na nĩ nyamũ ya goro ũguo ma MP macio marĩ mũndũ gwitwo Wanjagu na Wakibe nĩ matũteithĩtie mũno nake Wakibe mwena ũrĩa ũngĩ nake aratũtetera rĩu mbembe tondũ thaa tũraria nawe rĩ tũtirĩ na mbembe ũguo Wakibe nĩ atengeranĩtie na ũhoro ũcio nĩgetha Wanjagu aratũteithĩrĩria kũrĩa ground-inĩ gũtigĩrĩra irio nĩ ciathondekwo wega na nĩ twahe advice nake Wakibe mwena ũyũ ũngĩ nĩ mbembe arateng'erania nayo tondũ tũtingĩthondeka irio tũtarĩ na mbembe ũguo ma MP macio merĩ kono arĩa angĩ nao no metĩkĩre matũ join o mũndũ atũteithĩrĩrie no wakwega mũno wena kĩaũndũ kamwe bwana Mwangi tondũ tũingĩrire ũteti-inĩ hanini ateti itũ nĩ manenehire mũno matikinyĩrĩkaga rĩu nĩ ũgũkĩra rũcinĩ tene mũno mũndũ akayarĩria mũno MCA mũkaria wega mũno mũgathi mũkamũthura na akamwĩra ũrĩa kũmũteithia ta rĩu thaa ici tũraria nawe rĩ Kiambu tu na thĩna wa maĩ niĩ kũrĩa nyumĩte thaa ici ndigire gũtarĩ na maĩ ũguo ngũkũ ciakwa nĩ cirabatara kunyua lita 250 o mũthenya ũguo nĩ kũgũra mũtũngi ũmwe ngwenderio ciringi 20 ũngĩtara lita 200 ucio nĩ kĩndũ ciringi 500 o mũthenya rĩrĩa ũhũthagĩra na kĩka na kũgũra maĩ na MCA mekuona wĩra ũcio ũguo magĩrĩirwo gũkorwo kũrĩa macinani rĩ magĩrĩirwo gwĩka ũrĩa ngwenda kuona atĩ ateti itũ matige kũneneha mũno matige gũtuĩka boss nĩ matuĩke servant nĩ tũmathure na rĩu rĩ niĩ no nyende arĩmi othe marathikĩrĩria bũrũri ũyũ tũkangĩnjia ateti aitũ tũgĩũkĩra gũthurana rĩ tũkamenya nĩ ũtonga ũrĩkũ atũreheire kuma hĩndĩ ĩraingĩrire rĩ twakinyĩte ha na twatigana nake nĩgetha tũhote gũkĩra tondũ rĩu ateti itũ ndũngĩmũhũra thimũ we ndũngĩmwĩra wĩna kaũndũ kahuana ona etĩkĩre rĩu nĩ marĩtie gũkĩneneha mũno magĩtĩkĩre moke tũrute wĩra hamwe nĩgetha mũndũ wothe wa Wanjiku kũrĩa ground-inĩ akorera gũtia ciringi na rĩu hau hakũrĩa ground-inĩ na Wanjiku rĩ nĩho mathaa maitũ mathirĩra rĩu rĩ no ndigĩkũrekereria ningĩ ũgĩthiĩ ũguo nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ kĩoneki gĩkiuga kĩa mũico rĩ kĩoneki gĩa Kiambu County Poultry Farmers Cooperative nĩ kĩrĩkũ mũroreri no njenda gũcokia kĩrĩkũ ndori nĩ mwana Mwangi Kiambu County Poultry Farmers Cooperative Society ina kĩoneki kĩnene mũno wa mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuongerera indo iria tũthondekaga nĩ twahota gũtũma cithiĩ na standard iria yagĩrĩire kwa mũhiano mwana Mwangi ndiũĩ kana nĩ ũĩ thĩinĩ wa mbũrũri iria cithĩnjagwo ciathĩnjwo ngũkũ cia nyama hena indo nyingĩ mũno citeagwo ta mara na mĩkanye na ciongo na magũrũ indo icio Kiambu Poultry Farmers ndĩrenda gũcoka gũcite ĩrenda tũkorwo twĩna factory nene mũno hena gĩthĩnjĩro kĩa ngũkũ by product ici kana manyamũ maya mateo mararĩ megwĩkwo atĩa magathi makaricaikwo magathĩo wega na magathambio no magathambio na njĩra njega magathĩo na standard ĩrĩa yagĩrĩire indo icio no cithondeke irio cia ngui indo icio no cithondeke irio cia ngũrwe na hĩndĩ ĩyo nĩ twahota gwĩteithia gũtirĩ kĩndũ kĩa ngũkũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩũra ti thumu ti ngonia empty ti mĩkanye tondũ ona ti makorogoca macio ti shell ya itumbĩ rĩ nĩ yagĩrĩirwo onayo ĩkaricaikwo ĩgaproduce kĩndũ gĩtagwo calcium ũguo no njũrie arĩmi aingĩ metĩkĩre tũjoini hamwe nĩgetha tũke kĩama gĩkĩ tũgĩkĩre ũrugarĩ na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na njĩra njega na njoke njuge ũhoro wa kĩama gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩri kũingĩra as far as wĩikaraga Kiambu kana ũrĩmagĩra Kiambu ũguo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũmemba no thimũ gũtũhũrĩra na tũgĩcoke tũkũingĩrie hakĩrĩ na mbeca iria tũrakĩruta hĩndĩ twarĩ nayo twarutaga ciringi 200 rĩu tũraruta ciringi 2,500 nakĩo kĩama rĩ nĩ kĩandandũkĩte na gĩgekĩra mĩtaratara nakĩo kĩama rĩu nĩ gĩthiĩte biũ thengiũ mũno bwana Zakai na ngũcokeria ngatho mũno gwĩta na ũgetĩkĩra gũka mũrori hau nĩho twagĩkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya ũmũtũkũragia cia ũrĩmi na mũno makĩria ũrĩmi wa ngũkũ kũrĩa mwena wa Kiambu County gũkũ nĩ arĩmi a ngũkũ macokanĩrĩire makorwo magĩthondekera irio ciao o ũndũ ũmwe matigĩrĩra atĩ ona njui rĩ iria arĩmi a magũraga rĩ nĩ ciakorwo ikĩrehwo nĩ mũndũ ũmwe kana makorwo makĩmenya arĩmi ao rĩ kũrĩa mararuta nĩkũ hathara yoka rĩ no gũkorwo ũkĩmakaba na ndeto icio tũkũheagwo nĩ Zakari Mũnyambo nĩwe coordinator wa Kiambu County Poultry Farmers Cooperative Society na nĩ wakĩigua ndeto icio na ngwĩre tabarĩra ĩno oikorwo nĩ wakorwo ũkĩmĩhĩtia no korwo ũkĩmĩona thĩinĩ wa YouTube ya Kĩo TV no korwo ũkĩmĩona kũu nĩguo tigĩrĩre ndeto ici itinakorwo igĩkũhĩtũkĩrĩra ningĩ tũmũgua mũnuku tabarĩra Kĩo TV ũrĩa ũkũheaga mwĩrokera ũmũthĩ etagwo Joseph Valencia
na ngatimucokeria ngatho muno o ndumwe na uria ukoragwo kuria mitambo-ini tagwo Hyundai Jerry niwe TX controller na hau niho twakorwo tugitirira tabarĩra muthenya wa muthi gucokeria ngatho muno uri magukumia na Ngai wa muoyo aikũrathime. Asante sana.